Kindiki akĩaria hingo ya mũcemanio na atumia atongoria 2000 kuma kaunti-inĩ ya Laikipia gwake mũciĩ Rũndũ Tharaka Nithi nĩ atũgĩrĩtie makinya marĩa thirikari ĩtacũkĩtie ma gũcokia ũgitĩri mwena ũyũ, akiuga kũrĩ na maciaro. Kina mama munasemaje? Ihinda-inĩ o rĩu, Kindiki augĩte nĩguo kũhũra njeki wonjoria kaunti ya Laikipia nĩ gũgwakwo thoko 12 cia kĩrĩu. Iko 50% complete, si namna hiyo? Pale Nyahururu tumetangaza soko kubwa pale Nyahururu town, ndio tujengee watu wetu ya Nyahururu kule west soko kubwa kama ile iko Nanyuki. Nĩ athiĩte na mbere na gũtetera wĩra ũrĩa thirikari ya Kenya Kwanza ĩraruta, akiuga atĩ Akenya nĩ makaiga thirikari kabirũ-inĩ mwaka wa 2027. Hiyo ndio kazi ya naibu wa rais. Unasaidia rais kusukuma maendeleo kwa watu wake, ama namna gani? Kwa hivyo ukiona nikikazana ni kwa sababu yenu, ukiona nikitia bidii ni kwa sababu yenu. Wezesha mama. Kũngĩ, atumia a mbunge ya kaunti rungu rwa kĩgĩna kĩao kĩa GAF nĩ macemanĩtie kaunti-inĩ ya Meru mũbango-inĩ wa Wezesha Mama na rwĩmbo no rwa kũgathĩrĩria thirikari. Kwa sababu tuko na SHA, malipo ya bure, kwa sababu president wetu alisema anataka kila mtu aweze kupata matibabu ya bure, sio ni two term. Na Wakenya wote turudishe asante kwa baba na Raila Amolo Odinga kushikana pamoja ili wasimamishe nchi. Atongoria aya moete mweke ũyũ gũkũmithia wongerereku wa mbara cia kĩmũciĩ, ciana nini kuoha nda, gatagatĩ ka maũndũ mangĩ, thengia wa maũndũ maya kwarĩrĩrio gwa kahinda karaya. Na serikali ambayo iko hapa, tusiangalie sana sana wasichana ambao wanadhulumiwa. Tukiangalia wasichana, tukiangalia wamama, tuangalie pia kwamba kuna vijana ambao wanadhulumiwa na wanadhulumiwa na sisi wamama. Kwa hivyo tuachane na vita vya nyumba, vita vya nyumbani si mzuri hata kidogo. Na vijana wale wako shule, ukiachwa unaachika. Mũthia, thirikari kũhĩtũkĩra minista Geoffrey Ruku nĩ yanĩrĩire kwambĩrĩria kwa mĩhang'o ya kwandĩkithia andũ akũrũ na arĩa makinyĩtie mĩaka 70 gũthiĩ na igũrũ mũbango-inĩ wa Inua Jamii. Watu ya idara ya social protection wataanza kufika katika mashinani kufanya registration ya wale ambao wamefikisha miaka 70 kwenda juu, pia wale ambao wanaitwa PWDs, wale ambao wanaishi wakiwa na mashida tofauti ya mwili pia wawekwe katika ile orodha. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Gĩcimu Joseph.